Nĩ thikũ 99 kuma rĩrĩa thabarĩ cia ndege ciarũgamirio gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa homa ya coronavirus gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo kuma bũrũri-inĩ wa China na mũthia kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, athii arĩa marabangĩte kuoha thabarĩ cia gũcera icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marahũrĩra ngita mũhuko thutha wa thabarĩ ici gũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ itacũkia rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ kambuni cia ndege. We've been facing a very interesting time with no flights, the airport being very quiet, but now it's time to get flying again, and we want to welcome all passengers to come to our airports to fly with all our operators to the various destinations in the country, and we are very excited about that. Ndege ya mbere yũmbũkire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha wa ndagĩka 30 ndege ĩngĩ ya kũrĩa ĩkĩerekera mwena wa Kisumu, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ Minister wa ũkui James Macharia. And so I would like to thank everybody who has played a key role in making sure that life has come back to Jomo Kenyatta Airport. Life has come back into Kisumu International Airport. Life has come back into Moi International Airport. Ona gũtuĩka ndege ici gũkuĩte namba ya athii arĩa irakuaga hau kabere, thabarĩ ici icokereirie rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Paul Njoroge ũrĩa nĩ mũtwarithia wa ndege o ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kambuni-inĩ ya Kenya Airways agĩtũthathaũrĩra ndeto ĩno. Every time before a flight, the temperature is checked, and they are not allowed to come in if the temperatures are above 37.5 degrees Celsius. If they have any symptoms of flu, coughing, or persistent body pains, they are not allowed to come in. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o ũrĩa wamũkĩrire ndege ĩrĩa yerekeire mwena ũcio akĩremwo kũhitha gĩkeno gĩake na maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha, athii na atongoria matiganĩte kuma gĩcũa-inĩ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. We in Kisumu County depend very much on airport services, not only for the business in our industries, but also for bed occupancy in our hotels. Naona leo kwa sababu ya hii resumption ya hii flights za kutoka Nairobi kuja Mombasa, pia biashara zitafunguka. Na furaha sana kufika Mombasa. Safari imekuwa poa, tumefurahi. Maya mokĩte o rĩrĩ thabarĩ cia ndege cia gũthiĩ nja wa bũrũri itanyĩtwo gũcokereria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kanana kũringana na mwerekero ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.